Orere bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwandĩkithia riboti cia COVID-19, kaunti ya Nyandarua nĩ yandĩkithĩtie arwaru a mũrimũ ũyũ, na kũrĩa mbunge-inĩ ya kaunti ĩno, abitha ũmwe nĩ anyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ. Speaker wa mbunge ya Nyandarua Ndegwa Wahome nĩ oigĩte atĩ nĩ makoretwo magĩka ithimi kũrĩ andũ matiganĩte, na kũrĩa ahinyĩrĩirie akauga ĩno nĩyo riboti ya mbere ya Coronavirus Assembly. Oho nĩ oigĩte atĩ nĩ mekũnyitĩrĩra mũrwaru ũcio kuma Assembly, gũkũ magĩtanya kwanjĩrĩria gwĩka ithimi cia andũ mbunge-inĩ kuma rũciũ. Tests that will be done on Wednesday and Thursday, that is the 22nd and 23rd of July 2020, respectively. Ripoti ĩno ya COVID-19 rĩu nĩ ĩcũngĩrĩirie kũhingwo kwa mbunge na ĩrĩa ĩkoragwo na ma MCA 40 na aruti angĩ a wĩra 105. The assembly will close down indefinitely, effective today, until the results of all our staff and members are out, so that we put into place mechanisms. Geri Foteram, Zalendo TV, Titagwa Mary Wajiru.